Mbere ya arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Maadili arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Ruiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkwo ũthuthuria. Mũtino ũyũ ũroragire arutwo atatũ na angĩ atano mararigitwo na nguraro ngũrani kũrĩa mathamĩirio thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Kiambu. Andũ a bamĩrĩ cia ciana iria irakuire nĩ morĩtie matereba makoragwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ makĩria kũndũ matoĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Ũndũ ũcio na kĩeha kĩnene mũno, koguo no tũrie matereba marĩa maratwarithia ngari ici mabarabara-inĩ maya makorwo me very keen na ũrĩa mareka, na mũndũ okorwo ndamenyerete barabara nĩ atige gũteng'era, nĩ athiĩ na speed ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo agĩkinyie ciana ici tũrigĩrĩrie mĩtino ta ĩno ĩrakĩhanĩka now and then. Gũgĩthiĩ trip nĩ makoragwo mbere andũ mathiĩte makona mũgũthiĩ atĩa, how will go, na rĩu rĩrĩa megũthiĩ kũraya nĩ macaragia andũ a na nja arĩa moĩ mena experience ya njĩra icio cia na kũu kũnene, rĩu magakombora ngari icio makahũthĩra, makaga kũhũthĩra ici cia cukuru, tondũ rĩngĩ cia cukuru no ikorwo cina kaũndũ hihi kamwe kana kangĩ gatarĩ kega na no irehe thĩna na kũu. Rĩu koguo ona comfort ya ciana rĩrĩa megũthiĩ kũraya, rĩu nĩ maũndũ ta macio nĩ magĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo mũno nĩgetha ũhoro wa gũte mwana nĩ ũhoro mũnene mũno. Ministry of Education nĩ ĩgerie gwĩkĩra strict measures na matereba ma mabathi cia cukuru, because this is something that no ko mũtino ndũngĩkĩrwo na gũtuĩka mũtino ũkĩragwo njĩra ndũrĩ njamba, no maũndũ mamwe no mahote kũrigĩrĩrio. Otherwise, as a family tũrĩ agũthe, no tũkũhoya Ngai tũkũmĩrĩrie ithe wao na nyina magĩe na kĩrĩa kĩu gĩa kwĩyũmĩrĩria. Tũreciria na cukuru na hihi andũ a gĩthomo no megũbuatĩrĩra ũhoro ũyũ nĩgetha tũhonokie mĩoyo ya ciana ingĩ, tondũ no irĩgĩthiaga kũrogwo kana hihi school buses he mawatho mangĩ maritaritũ mangĩkĩrwo nĩgetha maũndũ ta ma speed limit, maybe time of traveling ma observe na kinyi mũno makĩria.